mutimuhuria ruhi rwega no twethagira aria morire nginya mutumia urite Mwathani agocwo tabarira ya guthie kurora andu aria me njera itagwo atia na igana meroragira njera-ini citu tabarira ya gwetha andu aria morire itagwo atia tabarira ya andu aria mena mawathe itagwo atia njitagwo Simon. Asanteni. Asante sana. Haya. Alright. Asante sana. Na itakuwa hapa barashika basi ni DJ Junior the Hindi ameweza kufika hapa kwa heshima ya kuweza kumzidikisha hapa barashika basi mama yetu, huku tukiambia watu wa familia one day one time in one way or the other Mungu na atawabariki. Asante sana. Asante. Muje tekeria tuturogamete oro uguo handu-ini ha Kameme FM. Tunegere Reverend Ben ni mutumia mwanake wake ni atumite amenywo ni andu aingi muno koguo amemerekia ya ona angikorwo ngai kae maingi ha ngai tutikimahurira ruhi rwega poima guonete tari anana riu ni makinya 18 riu ni makinya 24 rekei tumahurire ruhi rwega mujitekerie tu mage kwaria othe etiguo ni undu wa time. Okay, ni murathukia githomo. Arafu reke aide mwire mukuri no wambere kugiririo ni andu arugamite haha. Uria ekire no aririkanagwo. Mutikagerie gwika uguo ringi. Mujitekerie tu aratakwo. Tondu ona aini a gospel matingiaria othe. Mujitekerie kuma kuria kwa Inoro negere mundu gwitwo Njoroge wa Githinji atugeithie. Uka Njoroge tumuhurire ruhi rwega. Arugamirira Inoro riothe. Ithu uguo ti wega. Ini. Aya, leo ni ukomanya tuwe wena Mike. Archbishop na atugatiri othe tutikwenda kwaria muno ni undu wa mathaa. Jeshi othe muriega. Aikonu ranyona njera guoko hauri. Thengio muno nije stagwo Njoroge wa Githinji na ndoka kuheana pole ciako kuri family no ya mundu gwitwo Ngaruia senior na Ngaruia junior na family yanyu tumwire pole ni sana. Ni ndo ndijui kurora mathaa mundu gwitwo Karangu ni ndijui kurora mathaa ndigukiria hau nitukwaria mau mangi baadaye tondu mathaa ndirakana mathiite muno ndirona ndingira kurakaria my friend Archbishop Jerry Kibarabara. Thank you muno ndo agitio kiu. Thank you. Tumuhurire ruhi rwega kuma kuria gwa gukena tunengere kajim. Mwathani agocwo aikoni uranyona njiko ni njitagwo Kajim ngoragwo gwa gukena twina njoki wa mburu cia ndathi na cara cia rucini nginya thaa 4 na pole sana kwi Ngaruia and your family from Gukena FM na retwa maina kana matikaine ria hanikire twinake kuria mwena wa Ruiru twina kihenjo na niho oririe maina kana matikai no akigwa tutiariho to ni arega gucoka thutha ucio kugwa ngai wa mwa murathime. Amen. Tumuhurira ruhi rwega kuma kuria gwa Githima TV na umwe wanyu aria thiini wa station umwe ni uri aragia etiguo tunengere murugami munene witagwo Ngi wa Mose. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Family ya Ngaruia uringienda kuga mam ni arikitie wira kiuria kiria kinene ni njuragia mundu wona gwakuo Mwathani angioka muthenya ta umuthi we ungika atia. Njitagwo Ngi Mose operations manager wa Githima TV na ngurehagira kigoco muthenya wa Sunday wona cihanda thaa 2 nginya thaa 6 investors the ungienda kujonorithia hamwe na ithui nginyira nitukwaraniria. God bless you. Tumuhurira ruhi rwega kuma kuria kwa Muoroto FM nake twite mundu gwitwo Mheshimiwa Njogu wa Njoroge na Nyawira. Gas iwera hetukire ndirari bururi wa India anegoretwo ngithie kuo maita maingi ni undu wa arwaru aingi aria meguko bururi-ini na tondu ni ndona anene aitu aria Mwathani aitiriirie maguta aria makuhiriirie utongoria muno na nio atongoria aitu me haha mujitekerie njuge kiugo giki nguga ndi mwananchi wa kawaida mundu thiururukite bururi uyu piu ati he hindi ndironire hindi iria Eronino irokite gukigia
na president akiarĩria bũrũri na deputy president akĩhokerwo atĩ niwe ũgũtabania mogarũrũku kũrĩa kwĩna mĩiyũro. Nĩngwenda kũmwĩra hena mũiyũro ũkĩte mũru gũkĩra El Nino ũretwo mũrimũ wa cancer. Andũ aya ũrona gũkũ, Mheshimiwa Sabina, andũ aya ũrona gũkũ ona angĩkorwo matihutĩtio ũmũthĩ, maiguaga cancer aingĩ ao makora. Na angĩkorwo ningĩ hena mũrimũ wĩna goro mũno kũrigitĩka gũkũ bũrũri-inĩ, maya Ngai nĩ mũrimũ ũyũ ũretwo cancer. Ndamũthaitha, o ta ũrĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe mananĩrĩrwo national disaster, Ngai aroteithia mũrimũ ũyũ wanĩrĩrwo national disaster, nĩgetha Ngaruiya wa gũkũ Subukia ndakabatara kũhũra thimũ erwo ruta mũciari kũna mũtware kũna, tondũ harĩa hothe mũciari agathiĩ nĩ agakoragwo agĩthondekwo wega, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũroretwo na ũkarorwo nĩ ũndũ wa andũ aya aitũ. Ndamũthaitha tu, cancer nĩ ĩroraga andũ aitũ, na andũ arĩa mũno maroragwo nĩguo kwanja aya maragia rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ ruo mũno. Ndamũthaitha andũ a Ngai, na tondũ mwĩna ũhoti, kaba twage gwakĩrwo bara ingĩ, no rĩrĩa tũkaigua atĩ mũndũ athiĩ gwĩkwo radiotherapy, athiĩ gwĩkwo chemotherapy, ndararĩhio kĩndũ, ngoro citũ nĩ igakena. Ngai witũ aromũrathima. Rĩu ũmũthĩ-rĩ, niĩ wĩra wakwa ũrĩa ndaheo haha nĩ mũhũthũ mũno, tondũ nĩ wa gũtambũrithia aini, na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa ũguo. Ũhoro wĩgiĩ ngũri ĩyo, na niĩ ngũmĩ-face ndĩ thĩiniĩ wa roho, tondũ gũtirĩ mũkũrinũ ũngĩheo mbere ya andũ aya othe arie hatarĩ ũndũ Mwathani amwĩkĩire. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũtambũra akũrinũ. Tũtikoragwo tũrĩ aingĩ thengio-inĩ tondũ wa gũtwenda, te gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ mũtuonagĩra handũ. Akũrinũ arĩa othe mwĩ gũkũ mbere ndaya, rũgamai na igũrũ harĩa mũrĩ. Angĩkorwo wĩ mũkũrinũ nĩwe o harĩa ũrĩ, na rĩu na gĩtĩo kĩnene ũngĩenda kũmenya kanitha witũ ti mũnene, nĩ ũkuona no matarĩke, hũrĩrai akũrinũ acio othe rũhĩ rwega, na gĩtĩo kĩnene ikarai thĩ. Ndagĩka ciakwa nĩ gũthira irathira. Aini othe a secular o harĩa mũrĩ, rũgamai na igũrũ. Ngoja kwanja we ũrauga wĩna gĩtambaya kĩa green, ũraugĩrĩria mũkũrinũ we? Haya, ndĩrenda mũke haha mbere ndĩmuonie ũrĩa tũgwĩka. Hũrĩrai aini aya othe rũhĩ rwega. Ngai na